Rĩrĩ gĩthagathago kĩa ũgũri wa mũcere kuma nja wa bũrũri gĩthiĩte na mbere na kũrakaria arĩmi na atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Aingĩ ao nĩ mareganĩte na itua rĩrĩ thutha wa minista wa kĩgĩna John Mbadi kwandĩkithia kũrehwo kwa mũcere kuma nja wa bũrũri ngathĩti-inĩ ya thirikari. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango akĩũria Mbadi kwamba gwathĩkĩra itua rĩa igoti, na rĩrĩa rĩaheanĩte mwerekera mũgima wa kũrehwo kwa mũcere kuma nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa igoti rĩugĩte atĩ mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ wagĩrĩire gũkorwo ũthirĩte mbere ya mũcere ũngĩ umĩte nja wa bũrũri. Muthenya wa ira thirikari John Mbadi nĩ ararutire ngathĩti-inĩ ĩrĩa ya bũrũri Kenya Gazette, araruga onda atĩ rĩu nĩ abana rutha kũgũrwo mũcere ũngĩ tani 490 ũretwo bũrũri-inĩ. O rĩu mũcere witũ ũragwĩte mbei kuma ciringi 85 nginya 65. O rĩrĩa tũna kũtonda yarũgamirie kũreta mũcere wothe arĩmi matakũrĩrwo mũcere. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ kũrĩa kwa arĩa matwara mũcere raini icio gũkora mena makĩria ngunia 30,000 bucks cia mũcere itarĩ iragũrwo. Nĩ binde mũcere ũrabandwo kũrĩa Mwea bataraitha gũtirĩ tondu ona thirikari itarĩ yaretere arĩa subsidy na mauga mabanĩte nginya November. Ũguo nĩ kuuga ngĩtara kuma ũmũthĩ nginya November mĩeri 3 mũcere wa mũrĩmi agĩũka gũketha rĩngĩ nĩ areterwo mũcere ũngĩ. Augĩte atĩ arĩmi a mũcere kuma mwena wa Mwea nĩ mabatiĩ kwamba kũgũrĩrwo mũcere wao wothe na ũgathira mbere ya thirikari yambĩtie gwĩciria ũhoro wa kũrehe mũcere wa kuma nja wa bũrũri, no rĩu gĩte atĩ nĩ ũkoretwo ũgĩthũkia bei ya mũcere gũkũ bũrũri-inĩ. No ithuĩ tũna kũtonda ĩrĩa koretwo bo na nĩ twacoka igoti-inĩ ũmũthĩ tondu twĩrwo nĩ njaji atĩrĩrĩ andũ arĩa nao maragarara kũtonda ĩrutĩtwo nĩ igoti magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, tondu John Mbadi na commissioner wa customs nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩcokia ciũria. Njĩre andũ mamwe na andũ arĩa mothe marĩmaga atĩ mbara ĩno nĩ tũgũthiĩ ona mbere nayo, na ũmũthĩ tũ igoti-inĩ tũtegwĩtĩkĩria thirikari ona mwakararia matua ma igoti. Na ngwenda kwĩra mũndũ wothe aragarara itua rĩa igoti amenye thirikari itĩtũraga forever. Woragarara itua rĩa igoti ũmũthĩ rĩa tondu minister treasury kana commissioner of custom ũkareta mũcere ũkanĩtio nĩ igoti, no riuma thirikari-inĩ na bingo ĩyo nĩrĩo rĩthiĩ Kenya tondu tũtigũtiganĩria arĩmi. Arĩmi maugĩte atĩ thirikari yamerĩte atĩ wona yarĩkia kũgũra mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ĩkarehe mũcere wa kuma nja, no ũndũ ũrĩa ũroneka gũkorwo arĩ mũgarũ. Mũmbunge wa Kirinyaga Central Gacoki wa Gĩtarĩ akiuga atĩ thirikari ndĩbatiĩ kũrehe mũcere kuma nja wa bũrũri mũrĩmi atagunĩkĩte makĩria kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ njũĩ thirikari nĩ yambĩrĩirie kũgũra mũcere wa andũ aitũ a Mwea, na every day nĩ maragũra ngonia 1,680 na mangĩthiĩ mategũtĩmĩria tũgĩkinya mweri 12 nĩ njĩrĩtwo nĩ megũkorwo magũra mũcere ũrĩa wĩ masto. No njũrie thirikari yambe ĩtige kũ import mũcere, tũna mũcere witũ masto-inĩ ũtarĩ ũrathira, nĩ ũndũ mũcere ũcio nĩguo ũkaga rĩngĩ ũgatukanio ũkathũkia mũcere witũ wa Mwea na ũgatũma mbei ciaguo cikũrũke. No nyende kwĩra arĩmi a mũcere nĩ tũkũmũnyitĩrĩra maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũkĩbatara gwĩka nĩ tũgũkorwo tũgĩka na thirikari, na nĩ njũĩ ona mbei tĩkuo ĩragũrio na njega mũno, no nĩ tũraria na thirikari nĩgetha mbei ya mũcere ĩkorwo ĩkĩongererwo. Thirikari yugĩte atĩ ĩngĩaga gũtacũkia ikinya rĩrĩ kwaya gũkorwo na ũnyihu wa irio gũkũ bũrũri-inĩ makĩria wa mũcere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.